na tuko na baba wetu wa zamani. Hindi icera ria kiri ya gicua-ini ria kuuha andu meyandikithie aikia a kura, munini wa president araugire aria othe marakuruhanio na wonjoria wa ndawa ici nimegũkinyũkĩrio ikinya ria kiwatho. Miario yake yũkĩte thutha wa thirikari gũtwara aria a Ibrahim Makasha bũrũri-inĩ wa Amerika kuria mekũhingũrĩrwo thitango cia gũtabania wonjoria wa ndawa cia kurebia. Miario ĩno ya munini wa president ndĩnathie wega na ateti amwe gicua-ini. In Magodoroni today, as we sit here, there are probably over 500 or 1,000 addicts. Wanavuta bangi hapo, wanavuta mihadarati, wananunua hapo, lakini wewe unafanya press conference at Uhuru na kazi to warn watu tunawakujia. You begin from that point. Ambunge icigo itiganĩte gicua-ini marĩ gũkũ Nairobi nao maugĩte nĩ makoretwo na gĩikaro na maabitha a borithi na kũmahe ũhoro makĩria wa wendia wa ndawa ici, no gũtirĩ ikinya makinyũkagia. Mpaka dakika hii hakuna hata mmoja tuliyemuona amechukuliwa, amewekwa korokoroni ama ametuhumiwa kwa jambo lolote. Every single day mnasema mnawajua, tutafanya hivi. I mean, come August, just step aside and let us teach you how to do these things. Mathiĩte na mbere na kuuga thirikari iretha kura gicua-ini kũhĩtũkĩra ũhoro wa ndawa ici cia kurebia na matigwĩtĩkĩra andũ ao mahenio rĩngĩ. Mwaka 2013 wakati wa uchaguzi tena haya mambo yalirudi tena. Tutawajua, tunawashika, tutawafanya hivi, tutamalizana na wao baada ya uchaguzi. Haya mambo yalisha. Wale wote ambao wanashiriki biashara ya mihadarati na madawa ya kulevya, mimi nataka niwaambie chuma chao kimotoni. Wewe kama unajua watu wa mihadarati, kwa nini usiwashike? Kwa nini unatoa tu hizi statement za holela zisizoeleweka kwamba tunakujia, we are giving you a notice, tuko nyuma yako, tunakujua? Kama unajua mtu si umshike. Githina gĩkĩ kĩa wendia na ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ kĩgũmĩire matũũra ma gĩcua-inĩ kwa ihinda iraya, na kĩama gĩa kũhũrana na ndawa cia kurebia na njohi na kada nĩ gĩkoretwo gĩkĩgeria kũhũrana na wonjoria ũyũ no ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.